ngatho nyingĩ mũno nĩ tabarĩra mwĩra kĩmũrĩ gĩkĩria na gũkũ gĩtigagwo kĩkuo mũno. Yes. Kĩroga thuku nĩ amũgeithia mũno mitambo-inĩ sana ararĩ kuo ndĩramuonire na araria na nyũmba cia mohoro Kĩroga thuku asante sana ngũkongerera message yake twĩkĩria ndakondoria atĩrĩrĩ andũ aya tũkũmacokia atĩa tondũ niĩ nĩ ndĩrenda gũcoka harĩa Kagucia waria Kagucia uga wega atĩrĩrĩ atĩ aya 41 ona nĩ atongoria athure thĩinĩ wa kĩrĩma atongoria athure na mena wafuasi ao afuasi maramathikĩrĩria na makamaigua Kagucia formula yaku ĩngĩkorwo ĩrĩkũ ya gũkorwo nĩ tũracokanĩrĩria andũ aya othe atĩ nyũmba ĩgakorwo ĩyothe ona angĩkorwo kũrĩ ona thĩinĩ wao mataraiguana no nyũmba yothe nĩ yacokanĩrĩra Kagucia. Thank you. Wa mbere njuge ũhoro ũyũ ũrathikĩrĩrio kaigua wa siasa gũcokanĩrĩria Bwana Nderitu nĩ akorwo akĩrĩkĩrĩria na ũhoro ũcio wa kuga atĩ angĩkorwo mũgathe president nĩ araugire ndarĩ na thirĩ nake munini wake arauga onake gũtirĩ thirĩ arandaire aya nao maracoka makaruta thirĩ ku harĩ kĩũria ũguo no menyage maũndũ ma siasa harĩ ũndũ ũngĩ mũkwarĩtie mũkauga na ngwĩciria mwaririe onea mwaria ndika mũkwarĩtie onea kana before tuthie onea mũkwarĩtie ũhoro wa Trump na mũkauga ũhoro wa Jakaya Kikwete ũhoro wa gũkorwo makĩnyitĩrĩra ona ũhoro wa Obama mũkorwo makĩnyitĩrĩra andũ arĩa marutaga wĩra nao na magatuĩka nĩ moya gĩtĩ tondũ Obama nĩ agerete kũnyitĩrĩra Secretary of State Hillary Clinton acoka aranyitĩrĩra Biden na mũkauga ona Jakaya Kikwete nake nĩ anyitĩrĩire na mũgacoka mũkauga atĩ Kenya nĩ hĩndĩ ya mbere tũrona mũndũ ũtarĩ na mĩaka mĩingĩ ta acio angĩ mararĩ na hau mbere akiuma wĩra koguo is a new experience twĩna rita rĩa mbere no ndĩreciria no tũhote kũborwo kuma mabũrũri macio ũũ atĩ angĩkorwo Obama ndarĩ ta iria agĩthiĩ na kamũthĩgi gathuri gakũrũ na akĩrĩ okuno aranyitĩrĩra bũrũri na agateithĩrĩria bũrũri na mũndũ ũgwĩtwo Hillary Clinton ageria kũmũsupport agagũthiĩ through nĩ ehereire na agĩtĩkĩra na magĩsupport Trump na rĩu nginyagia ona kũra kwa Jakaya Kikwete onake ndaumire arĩ mũndũ mũkũrũ aumire arĩ mũndũ mwĩthĩ ũhoro ũyũ wa marubano ma siasa ndĩreciria nĩguo ũrarĩtũhia maũndũ tondũ rĩu gũkũ Kenya kĩrĩa kĩngĩtũma wage kuona hihi maũndũ magĩthiĩ na mbere ũguo tondũ gũkũ Kenya nĩ gũkorwo na mũhithanĩro mũnene mũno harĩ mũndũ wĩrĩga kwaria akauga kwĩ indo ciake arehaga Kenya he kanyamũ gacakurĩtagwo we social media akauga he indo ciake arehaga Kenya cia kwenja maĩ ma maboho ma gũteithĩrĩria andũ akĩgiywo agĩtio taxes cia mĩthemba na akĩgiywo mũno nginya na agacoka akaheana a very bad assessment ya Kenya akauga Kenya is the most deceptive country you can ever find na siasa citũ nĩguo ikorwo ihana nĩ cia maheni maingĩ mũno rĩu gũkũ gwitũ bũrũri witũ wa Kenya ũhoro wa mani atĩ ndũngĩmenya nĩ ũraria mana nĩ ũraria maheni ndũngĩmenya nĩ ũratũrora kũrĩ na nĩ ũtaratũrora kũrĩ na ndũngĩmenya kana kiugo kĩa mũndũ ugo ũmũthĩ no kĩo gĩgakorwo kĩrĩ rũciũ koguo rĩu kĩrĩa wonaga andũ nĩ mwĩhithanĩro na mwĩbanganĩro mũndũ ugo ũmũthĩ ũyũ ona akorwo nĩ wauga ũrĩa ũngĩ ndegwĩtĩkia nĩ kũrauga atĩ deputy president irauga we nĩ waugire atĩ we maũndũ mau waugire ũhoro wa thire we nĩ we woigire niĩ tini ndaugire we nĩ woigire waugire na hiari yaku nake mũnene wa bũrũri nake akauga niĩ na niĩ rĩ maũndũ macio mathire rĩ niĩ ndiarĩ na thire na mũndũ binafsi niĩ ndathire ngĩaria na community yake tukĩiguithanĩria nake ũrĩa ũngĩ nake ũrĩ mwena ũrĩa ũngĩ nake akauga atĩrĩrĩ niĩ nani ndagĩũka kwaria na community yaku tũiguithanĩrie rĩ thĩna ũkĩrĩha nĩkĩ kĩragĩtũma mũkiuge niĩ ndĩrakĩingĩrĩra back door ndoga kwaria na community yaku koguo marubano macio ma siasa ũramathikĩrĩria ũkamaigua ũguo nĩ gũkorwo atĩ ta bũrũri witũ wa Kenya gĩ siasa na democracy itũ which is vibrant na nĩ ĩrakũra no nĩ ĩkoragwo na mwĩhithanĩro mũingĩ mũno na koguo rĩu na mwĩhithanĩro ũrĩa harĩ niho ũraigua ũkarehe BBI igĩrĩ ũkarehe BBI ĩrĩa yama good BBI njega na niĩ nĩ ndĩracokeria mũgathe president nĩ gũkorwo atwĩcirĩtie region itũ na njĩra njega ũguo tondũ maũndũ marĩa bangĩte nĩ atĩ angĩkehera thĩinĩ wa wathani he maũndũ egũtiga ekĩra thĩinĩ wa watho matagoka gũcenjio nĩ mũndũ na megũteithia bũrũri witũ wa Kenya na megũteithia makĩria ona rũrĩrĩ rwitũ rwa Mount Kenya although no wega tũgĩciria ũhoro pia wa bũrũri ũrĩ wothe nĩgetha gũtigatuĩke andũ megũtuĩka deprived atĩ nĩgetha region ĩmwe kĩagĩrĩre no ningĩ rĩ o mũndũ ũkĩrĩ harĩa akiumĩte na no nginyagia ũkĩ make sure onaho nĩ hakĩagĩra tondũ
no kwagĩrĩire ũguo rĩu ũhoro wa andũ aya 41 rĩ nĩ ha mangĩhota gũcoka gũtuĩka atĩ nĩ manyitirwo na njũrie nĩ ha manyitirwo nĩgetha gũtuĩke atĩ kũrĩa Senate nĩ ma support watho wa gũteithĩrĩria one man one vote nĩ ha manyitirwo nĩ hau ũguo hakuona atĩ ũndũ ũcio ũkaga gũteithĩrĩria region na ndũrĩ na thirĩ ningĩ ũracoka ũgoka hihi ũgekĩrwo igũrũ wa hau ũguo ũhoro ũyũ wa mathirĩ we nĩ ũraiguirwo na mũndũ ũgĩtwo Raila Odinga rĩrĩa araririe kũrĩa akĩarĩria andũ a rũrĩrĩ rwitũ nĩ aramerire atĩ akorwo nĩ ũhoro wa mathirĩ we nĩwe wĩna thirĩ wa tene na nĩwe wĩna thirĩ ũrĩa mũnenanene na koguo akauga ona korwo nĩ gũkĩrĩha thirĩ rĩ thirĩ wake ũkĩambia ũkĩrĩhwo rĩguo koguo nĩ ũrona ũhoro ũcio wa mathirĩ ũrĩ hau kuma mĩena yothe rĩu kĩũria nĩ atĩ kana ũhoro nĩ atĩ ta korwo kwagĩa na ũhoro wa kwaranĩria makĩria aya 41 ta korwo nĩ kũragĩire na ũhoro wa kwamba kũmarehe mambe maikare thĩ maranĩrie na mũnene wa bũrũri na macoke magerie kũrora ũhoro wa succession tondũ ndĩreciria hau nĩho thĩna ũrĩa mũnene ũroka nayo nĩyo BBI ĩyo ĩngĩ ũhoro wa ma ĩyo nĩyo ĩrarehe thĩna na nĩyo ĩrarehe complications ya maũndũ tondũ andũ nĩ marona ta haha hena tarĩ kĩndũ gĩtagwo kĩgunyũ tarĩ kĩgunyũ kĩraikio na nĩguo hihi arĩa 41 marona ona ũngĩrora maũndũ marĩa mandĩkĩte marũa-inĩ mao nĩ ũrona marauga atĩ nĩ ta kĩgunyũ maraikĩrio nĩ tũkũmũteithia haha nona nyũ twamũteithia haha maũndũ namo mathiĩ he mũndũ ũrĩa ũngĩ no na hau nĩho haratuĩka atĩ hatuĩke haseparatwo korwo kũgwetagwo ke tũtuĩke kandi tũtige gũthiũrũrũka korwo president ararũgamira ugire nĩ ndetĩkĩra nĩ ga support mũnini wakwa nĩ mangĩrokire Sagana I mean most of them they are your friends are your friends ndio rakiuga nĩ aratakwa na njĩra hana tondũ tarũ rĩa ndĩrarĩ kũrĩa Sagana rĩ gĩkĩro kĩrĩa rĩrĩ tarũ rĩa hota kũrũra bũrũri wothe tarũ rĩa ndĩrarĩ Sagana rĩ tarũ nginya tuona ta harĩa ndĩraikarĩte ira rĩ ndarora ha mbere rĩ ndũraigĩtwo nginya njukwa-inĩ ndarĩ njukwa-inĩ nĩguo na rĩu tarĩ ona harĩa ona ta harĩa ndĩrarĩ ona ta harĩa ndĩrarĩ ira rĩ na andũ arĩa 41 matirarĩ ho rĩ haha mbere yakwa haraikarĩte Mũtahi wa Kagwe waziri nĩ mũrata wakwa gĩkano ranyita haha ũguo rĩ na umĩte mũkũrũ ona kĩmĩte ndĩraikarĩte na mwanĩki deputy governor wa kũrĩa Laikipia no raikara na itonga no anyita rĩu nĩ mũrata wakwa akorwo nĩ mũndũ ta Zaki mũrata guo rĩ Zaki nĩ mwana wakwa akĩoĩ ti mũrata tu mũrata guo we ona mwana hau ndirona rĩu rĩ Zaki rĩ arokire haga tũgĩtũrĩte nake ana mũnyui arokire nake ngota ndiĩ kana ranyita na arangururia aranjĩra ũmethira gũtiga gũkũ no nginya tũthiĩ nawe tũkarĩria youth kũrĩa State Lodge ndĩramwĩra ma ndakũhoya reke nyambe thiĩ tondũ hena tũmaũndũ ndarĩ na tũna tũirĩtu twakwa tũrambaga gũthiĩ gwĩka koguo ndĩreka atĩa ndĩrakĩhoya na njĩra hana ũguo rĩu kĩrĩa ndĩrakwĩra nĩ atĩrĩrĩ akorwo nĩ ũhoro wa ũrata rĩ andũ arĩa kana andũ a tũrarĩ nao kũrĩa Sagana na arĩa tũrarĩ nao nginya Caka mũthenya wa ira rĩ nĩ aratakwa na njĩra nene mũno na ndũngĩnjeheria hau wa Sabina na arĩa angĩ othe nĩ arata aitũ na njĩra nene mũno arĩa mararĩ kũu ira na ona arĩa angĩ mwena ũrĩa ũngĩ onaguo rĩ onaguo rĩ ona arata nĩ arata aitũ makĩria rĩu rĩ ũhoro wa ũrata rĩ tuo tũrakĩarĩrĩria makĩria tũrarora ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩteithia kũnyitithania bũrũri witũ wa Mount Kenya na nĩgetha twarie tũrĩ lugha ĩmwe kana twarie tũrĩ mwena ũmwe na nĩgetha twarie tũtwaranĩte hamwe na kwaria ũhoro wa ma nĩ atĩ tarĩa nĩ ndaugaga atĩ andũ aya mambe metwo kando nĩgetha mambe maranĩrio nao rĩ niĩ ndĩreciria ũcio warĩ ũndũ wa bata mũno no aigua nake mũndũ ũngĩ acokire agĩthiĩ akiuga atĩ mũndũ utakoretwo akĩbehave ta mũkristiano ndagathiĩ Zayuni rĩu rĩ kekagucia ngũrie yes Njenga nĩ athĩnjaga ũyũ mũndũ wĩna indo ciake njũĩ njiguaga nĩ mũrĩithia mũnene ndĩkoraga no na kwĩna andũ autaga no wĩra ndetaga president aretĩte thingira wake Sagana State tugu mũndũ ndagĩtaga arĩa arenda na arĩa atakwenda korwo waririkana Jesu tondũ ira kũrarĩ Sande rĩ Yesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa arĩ rũriĩ akĩrĩithia rĩ na arĩ na tũgondu kana akĩheana kĩthua ningana kana waheanire ũhoro wa mũrĩithi ũrĩa warĩ na tũgondu twake akĩrĩithia arĩ na tũgondu arĩithagia na rĩrĩa athiaga ũguo tũgondu tũmumĩte thutha rĩ arora atarario ũrĩa ahotire gũtarana ruo ũguo rĩ akĩona ena tũgondu na itenaĩni akĩyũria kagondu karĩa kamwe karĩa itarona rĩ gathire kũ na no amenya Biblia yugaga ambire gũtiga ng'ondu iria ingĩ na itenaĩni akĩamba gũthiĩ kũrĩa rũriĩ-inĩ na werũ-inĩ gũthiĩ gwetha kagondu karĩa kamwe gekĩte atĩa korĩte na rĩrĩa onire kagondu karĩa kamwe korĩte rĩ agĩgacokia thĩinĩ wa rũrũ rwake na heanaga ngerekano ĩyo kuga atĩrĩrĩ ona andũ arĩa maroneka hihi ta mangĩkorwo makĩũra njĩra rĩ ona nĩ magũkorwo magĩcokanĩrĩrio na ũmenyage mũgathe president nĩwe mũthuri rĩu na nĩ ũrona nginyagia rĩu nĩ mũthuri kia
kuhota gucokaniriria andu ake koguo nie my argument ni ati kagondu karia kamwe na riu nuko na ona ti kagondu kamwe riu ni ta ngondu 41 ni cio ciurite handu ha ngondu 8 riu ukonaga ati ni 40 riu kaundu kau ukonaga atiriri no uroga muri ithio mwe ta haida kemwe tereke tuigue miario haha niguo tukiandiriria ci andu aya othe kirima-ini tuko tukimenya niha andu aya marite Rais Sagana na ametugawanya sisi watoto wake vikundi viwili, amejiweka pale Sagana na kundi moja, na ile ingine ametenga. Tunahangaika huko nje, lakini tunashukuru Mungu tuko na mama yetu. There is no way you can unite by fighting fire. Kama kuna shida Mlima Kenya, mtu ya kwanza ugeita ni wale ambao wako pande ile nyingine. We are told by the Bible inatuelezea vizuri that he left 99 sheep to go and look for the lost one. Moja pekee yake aliyekuwa amepotea. Ati agitiga icio ingi 99 meario irari ya ira akia ni ya ira meario ndimeigire njuge kaundu yamba wira na Mike kwira gwatiriri he who comes for equity or he who goes for equity comes with equity ati mundu urenda kihoto kana kihoto reke itororage maundu ma in perspective abe njuge atiriri marua ni mandikirwo ni abunge 41 makiuga maundu maria maraigua matamakenetie no ndu wa mbere ni wa thiri na no maigirire thiri muno koguo ngirora maundu macio wanjie kweheria maundu maria ru maramakaritie ri abo eherie wa thiri tondu miena yeri ni rakiugire gutire na ki na thiri ni argument yakwe turite atiri ni magwake na thiri ni tukiuge kwari na thiri no kwari na thiri Ruto na kari na thiri His Excellency William Ruto ari na thiri wa Uhuru wa miaka 10 Uhuru asavite miaka 8 ndigwicio nake ni arihite thiri wa Uhuru wa miaka 10 and that's a fact ona karatuika ne na tate kurihwo na tutire turakinya hauri ona kene agarukire muratawe na akianjia kumukararia aigirira kaundu matakinyaniti hau and he has every right koguo ri but bottom line iyo ni overtaken ni event to dweli ni marakiuga ri gutike na thiri koguo marwa macio ngi strike weherie thiri ri watigwo na ki watigwo na maundu ma marero maraira Uhuru is on record ati gutire handu marikania na Raila ni aramuteithia gutuika president kana BBI ni gutuika president. Raila himself is on record na ugithie dipare urore maundu maria mekirito ma policy administrative mawatho macio maracenjia kinya macio turaiga makurihaga na mieri 6 mawatho macio kinya BBI guturacenjia ri gutire handu heritwo ati ha ici benefit ni directly ni ciara ati ni kumwambatiria muno uria itangiambatiria mundu ungiarugamite president including the deputy president himself. Koguo maro macio ningi weheria kau uka maundu macio ma guaranteed minimum returns na maundu macio mangĩ mothe wia bile bunge na gucia bwana kagucia ni agugitwira hihi ya uhoro ucio eheria thiuthiete ukeheragia maundu macio mothe mekiritwo moro-ini macio tondu aja ni riri marwa mane mandikwo grievances ni ici unless you deal with those grievances one at a time ukiugaga ino ni akehera no tutiake resolve Raila no anga akire handu arateithikana maundu maya uhoro wa akire no thindu ehera maundu ma mothe mekumugiaga ri ni twakinya handu heragwo na haturaheragwo economy ni njuru muno mawira ni makuire mawira ni mathirire and it is true maundu macio meho na nikio kuratuika kinya kurekirwo provision na ya laudirwo kana ikenia mundu wetagwo deputy president himself the nyamwira ikiritwo provision article 11A na ni njeru thini wa BBI proposed BBI amendment bill ya 2020 ya katiba yoria bururi ugukura nyamwitari yakorwo he katiba-ini koguo horo wa kuhitukia nyamuno agikoro it's about progression ya economy na kwambatiria economy ri it is provided for na William Ruto himself aigire agikono support bill yo kira kingituma me support ni provision yo article 11 ona igire ni rateithia hasla na hurbana na maundu ta macio those were his words twakiuga atiriri ni wega akorwo andu ni marauga nima ni turenda gwika atiri mundu ni arugame ugi atiri based on marwa maria turandikite ri na grievances cia cihori ona tukiuga ni turenda gwitoka na gwitana kana kurathi atiri ona ithu no muhaka turwaluwe tugi atiri aca haha twarora ri maundu maria turona magitugio na mundu mareka atia ni ta ma addressetwo partly niguo riri oria gutari na ku invite to come to the table niguo to fight kana turuire formula ria twahitukirie ya kugaya resources
cia bururi tondu ono the ni maugaga ithu ni tukwehera ona to mwaka andu matuike guaranteed ati ni magacinde ithurano iria iroka to mwaka ukorwo ucio ni ugacoka senator no ni twatigira for the next 5 years ni twatigira region ino itu formula ikumateithia niki giki na niko ndenda unjire ati niki giki kiratuma andu acio meri ndikinya go sacrifice benefits cia formula yo maruire na njira iyo iria ingionekana na njira ya kuhitukia mbeca ciuke mashinani ni undu uriku uyu munene muno ucio rero ati ona cost icio ya kurani thirikari na kiono gwo kagucia igire ati tugu sacrifice wiro constituency yaku iraha na milioni 3 niguo muheo milioni 100 ri ti constituency yaku ni constituency 360 mego contribute mbeca icio milioni icio 3 cia kuriha mubunge waku ti constituency imwe ngakiuga atiriri niki giki na ni how that there lies the answer niki giki kiragia andu Mike na jaba wira ati meride ku sacrifice all those things na tukahenwe na mundu ra fight BBI ona kone fight formula ni tondu umwe ona kabathagia fight formula tondu ona korwo aikarite oro uguo ri kanyamu gaka fight ri kangiuka kongerereke governor witu agie na hinya tutige guthia gwetha president serikali saidia na andu maririkanaga mutumia ucio wiga serikali saidia ka governor tangiheo mbeca ciake niguo ndakana tutikana ngirigaca ndirabatira tuturorete president na kwa tuteithie tuge riu niwe cherry fund icio turuga na maundu macio mothe niwe tondu do you know ona tukiwa maundu ma mothe turirikanagia atiriri MP anaito I agree na ni marani ndiguka to the table no andu ni macemani ha gatagati gwituika ma grievances citu ni ici ni citigarite itare addressed no ungirora ona ungirora maro macio mathomeri ni ugukora anja nyingi ni ta cionekanite kugu ungiona no kurathie na mbere ri to no githii ukirumagirira mundu na kiaracoka na thutha ona ungitengera ate umutengeretie na kiakajia gucina ni kuri andu matengeraga na kiriva magatengera ihenya inene muno ndio kana jamba wira ni urarikana mundu acoki watuhenirie na acokia ngari agakuma Mombasa River thirori ni kuri andu meihenya magicokia na record time o amukuhiriria ri ningi agacoka tondu tene gucenjia goal tondu mundu rari mwegora rwagira formula ri na arekaga ati ri ni oka ni atwira ihenya muno ti priority. It is not a priority. Yet agriculture is fully devolved. Health is fully devolved other than policy and national referral hospitals. No ni atwira atiriri tige gwika maundu macio ona uguo ndamatagitari maraugaga ni marenda commission yao ya kire tigana ina moyo ni twambe to focus na covid ni twambe to focus na horo wa kahwa na mashani yet mbeca ici no ciroka tondu functions are followed by the money nayo ni constitutional provision ati one yo function irarumirirwo ni mbeca ni gwagituika mbeca ciongererwo na function we nayo ciuke kuriwe riu mundu agikienda wiki ati kuguo no mundu wajia gucoka na river na ni aratengera we o river thi yake ugacoka igua mundu ucio ni akwira atirira ni twetikanirio na mundu mati moru no ni twike atiriri ni twambe twike githurano ugakona na ballot ingi haha inyui constituency cio murero kiamba imwe ati ruiru ithatu anga cigano nari mweterere miaka ingi 5 no gucoka na thutha ngakiuga he who goes for equity ona keno mwakoke na equity akuru ni renda gucira na kihotori ona wandu aria marenda gicira uyu ri ni mwoke na njira ya ngoro theru o toria mekire makihitukia formula aria mariho na dirikana everyone was in agreement tigo hi mundu mwe kaneri una no understand aria matuka mbeca koni iranyihanyiha ona niyo na digiaria cia senator wa kundu gwitagwo not Meru the neighboring constituency tondu ucio gwake no gwituka mbeca ni iranyihanyia no hakoraga andu me Nairobi marongererwo mbeca makiuga matikwenda twambe tuiganane incident na kagucia ne koro formula huthirirwo ya win-win ya gathagiririo ndu ingi muno kinya mweno uria maugaga ni arata itu Kiambu handu ha kuongerereka bilioni 2 ingiongerirwo milioni 400 this financial year koro ya huthikire etagwo win-win na agathagirio no andu aitu ona mtandao ino andu aitu no magathagiria makiuga no niyo turenda no wauma Kiambu milioni 1.6 billion shillings ciagirwo ni guka kuto ni kuo kwina andu dirikanaga Mike na ujitikiria ha twendaga kinya uhoro wa weight ire ko kana hinya ure ukoro uhoro-ini wogima wa mwiri ukoro we 17% 18% kana 20% tondu tugaga atiriri reke county iki neyo mbeca ri kuroragwo mena thibitari cigana ni andu igana maroka inpatient magakoma thibitari icio ni andu igana mara walk into those thibitari icio matari magathondekwo makarigitwo makainuka ni andu igana mena insurance iwe twike niyo riri mbeca iria ciagairwo counties ri igathiaga ku niguo Nairobi ri tondu matithondekaga thibitari ikoragwo Kiambu andu othe mathiaga Kiambu ri ndukireke mbeca for now
nĩ mateithio make thibitari no cia gũthondeka na thaa ici reke cithiĩ Kiambu tondũ nĩguo ithuĩ twĩna infrastructure ũgĩthiĩ ũguo ũkĩhũrana na ũhoro ũcio maũndũ marĩa makoretwo makĩgeria gwĩkwo gũkũ quietly raia ya kawaida rĩngĩ mũno age gũkorwo na time ya ku understand maũndũ nĩ maingĩ mũno but I can guarantee you gũtirĩ mahĩtia mena building bridges initiative na mũno maũndũ mamwe nĩ marathiĩ na mbere nĩ meko implementwo bill ĩno ĩrahũranwo nayo rĩ gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩrũgama na kĩhoto no rĩta andũ maikaha tũkorwo na session ng'ima o mũndũ akauga thĩna wa BBI ĩno bill ĩno nĩ gĩkĩ turore benefits versus cost ĩragĩtuĩka na kĩ tumĩke analysis wega nĩguo tũũrie andũ aitũ atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩ tweheretie siasa o ũguo kaguciuga cia 22 tũcige kando rĩ o ũrĩa ũgatuĩka president rĩ mũtiĩtĩkĩrĩithio tũtikanathiĩ kũmũturĩria maru twĩta kaunti ya Kiambu na kaunti ya Nyeri tukimuthaitha nĩ wamenya ũtanaikĩria kagucia teke takĩrĩa njikarĩire rĩ ngwendaga gũkũnyitĩra na kĩũria kĩ haha ngwendaga gũtarĩria kaũndũ haha kagwetwo nĩ Mũnyui na Mũnyui nĩ aratarĩria maũndũ wega mũno kĩrĩa kĩratũma wĩigue tũkiuga siasa iseparatwo rĩ ũikarĩire rĩu gĩtĩ takĩrĩa njikarĩire rĩ nĩ ũkũhota kuona maũndũ na njĩra njararie gũkĩra wĩ mwena ũmwe wĩ speaker wa assembly tarĩu kũrĩa Nyeri ndĩna members amwe makoragwo marĩ mwena wa handshake na kieleweke kũrĩa thĩinĩ na ona gũtirĩ rũngĩthiĩ na mbere kũu assembly matambĩte kũrecognize na matambĩte gũthikĩrĩrio na matambĩte kuga mũsimamo wao na ũrĩa gũgũikara na ũrĩa gũgũthiĩ oro assembly oro ũyũ rĩ na nĩ mũmoe wega rĩ ndĩna onange atongoria amwe na watangatanga nao mokaga na macembe marĩ igũrũ na wale angĩ nao maoka na mabanga marĩ igũrũ assembly nĩno na mena mĩonere ya maũndũ ngũrani na matindĩkaga na magucagia ngũrani ũmwe agucagia na kũrĩa nake ũrĩa ũngĩ agucagia na gũkũ kũngĩ na kagucia we mwene nake arĩ haha gatagatĩ tũkũgucia mwena ũrĩkũ koguo rĩ we in that kind of a position ũkona ndingĩenda niĩ ũgatuĩka atĩ gwathiĩ gũikio kura harĩa rĩ nĩ census tũreka ikatũ hamwe bwana Nderitu atĩ nĩ census tũreka ya andũ atangatanga na andũ haide referendum kana talikuwa kuuge no nginya tũkĩambe tũkĩhĩtũkie nyamũ ĩno kũrĩa assembly ĩtathiĩte kũrĩa referendum na nĩ ũramenya tũngĩmĩgũithia assembly ndĩgathiĩ referendum it majority win na minority makona share I mean that is it but now no nĩ atĩa bahitia kũgwa kana kũhĩtũka noguo but the issue is tũngĩthiĩ ũhoro wa BBI ũgeka census rĩ harĩa mũico-inĩ rĩ no tũkorwo tũkĩhenania mũno na nĩkĩo ũrona niĩ nyendaga kwaria ũhoro wa ma na nyendaga kwaria ũrĩa kũrĩ tondũ tũgũtikwenda gũtuĩke atĩ tũgathiĩ gwĩka census nĩ mũramenya na nĩ tũrauga BBI nĩ njega na ĩna maũndũ mega ma region itũ tũcoke ningĩ twathiĩ harĩa handũ ha kũvotera BBI ĩrĩa ya marĩ twambĩrĩrie kũvotera BBI ya 2022 ndigane ngũria na BBI igĩrĩ no menyage harĩ mũthũngũ augire atĩrĩrĩ perception versus reality atĩ woni na ũma wohoro na akiuga atĩrĩrĩ kũngĩtuĩka atĩ woni wa andũ maũndũ woni wa andũ marona ũndũ wa ma mawoni ũrĩ wa maheni andũ arĩa aingĩ marona ũndũ nĩ wa ma no mawoni ũrĩ wa maheni no ũndũ nĩ wa ma hau ũguo woni ũcio wao nĩguo karaga the day koguo akorwo ũndũ ũcio nĩ wa ma no mawona ũrĩ wa maheni ũtuĩkaga wa maheni naguo woni wa andũ aingĩ mangĩona ũndũ wa maheni ũrĩ wa ma perception ũndũ ũcio rĩu ũtuĩkaga nĩ wa kĩ nĩ wa ma na yeti nĩ wa maheni perception versus reality ĩyo nĩyo philosophy arĩa mekĩte philosophy ĩyo nĩyo philosophy ĩrĩa ĩkoragwo ĩkuĩte siasa nĩyo philosophy ya siasa na nĩkĩo wonaga gwathiĩ gũikio gĩthurano rĩ nĩ gũkaga mũndũ mwega mũno mũndũ wĩna ideas njega mũndũ mũthomu mũndũ wĩna experience mũndũ wĩna rĩtwa inene mũndũ wĩna ũthirikari mũingĩ na mũndũ ũĩ kũruta wĩra no harĩa akaga kwarĩria andũ makaga perception ĩrĩa ĩmwagĩrĩire makoya mũndũ ũngĩ ona ndangĩhota nginyagia ona kuga ũndũ ona ũrĩkũ kũrĩa mbunge tondũ ndoĩ ndangĩhota ndarĩ na ũmenyo na koguo ũkona andũ acio megũikara mĩaka 5 na mathĩna mao tondũ nĩ maremirwo nĩ kuoya mũndũ ũrĩa mwega makĩoya mũndũ ũrĩa mũru tondũ perception versus reality ũma na woni rĩu koguo rĩ ĩno BBI nayo harĩa tũrĩ nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ nitani no go very careful ndingĩenda gũtuĩke atĩ twathiĩ gũikĩria BBI kura harĩa mũico ũhoro thĩinĩ wa mbunge ya assembly atĩ tũgathiĩ gwĩka census nigetha tumenye ni andu igana mari mwena wa handshake na ni andu igana mari mwena wa tangatanga ungenda hitukio kimumu
ugera hitukio ni andu othe no nie my thinking ni ati andu othe mone wagiriru na wega na andu othe mone kana akorwo ni uru andu othe mone uru na kwaga wagiriru no riu tha icio guo ri na nikio turari kuria Sagana ri nigetha munene wa bururi nake ataririe andu na ataririe nginya members of county assembly wega no anyita na agikorwo andu othe ni mekuona wega ucio na njira ri yagireire ri ni kuonania ati ni hagia na kindu gitagwo persuasion nayo niyo tukorwo tukiuga ithue ni tha ni de campaign na munene wa kindu gitagwo persuasion handu wa kuhuthira hinya na kuhuthira uhoti munene wa thirikari gugekwo persuasion kagucia eti ngari maretagia na wona we persuasion ni iroka atiriri hari maundu maria tondu tukorwo tukiaria nawe ati maundu maria makoretwo makirania MCAs maundu ma BBI uhoro wa ngari tondu ndarigwo atiriri agikorwo haria mari na president maundu maria marereirwo ni maraheirwo ri riu ningi owe urugamite ha tongoria akuga atiriri ningenda ningi mawaiguithanio kuria mbungeri mundu witu teke ngurie ta mbeu njiri nguhota gucokia BBI ri nirarehe youth commission niguo kana tiguo niguo kuri aya BBI nirarehe business incubation centers niguo kana tiguo BBI help loan ciana citu na muno ni twaragia horo wa knowledge economy 4 years jega reintroduction ya riri gitikia official position andu a mundu aturaga ikara ukuramire agathie kuria agakorwo agetera miaka 5 ni andu igana mathe ni 2007 ngona ucokeria tiri 2007 2008 ri ni andu igana mathe ni riu ngeuria tiriri maundu macio kweri andu aitu na universities cio ire guko na TVET matingenyita amwe nginya acio utongoragie nie uhoro ni amane atiriri ndirito ni ringioka hau njiguithio uhoro wa BBI tondu ona ta korwo ndiraiguite uhoro wa BBI wega ri munene wa bururi uri ratwaririe kuria Sagana ri ni ndiraiguire no anyita na ndungiutariria nuthu ya uria munene wa bururi arataririe koguo ri uhoro wa BBI ni ndiri na haro naguo no uhoro wa BBI ndungindariria ta muregani kana ta muhurani aca ni uhoro wa BBI ni umwe na niguo raigua ngiuga ndingienda tuthi haria assembly tukorwo tuhane tari ngucanio ire ho ciake na ndingienda ona twathie thiini wa raia ugakorwo kuhana tari mugucanio na we ni uwi mundu gwitwo Raila Odinga ni ugite wega arenda contest tuone no maitia tuone no wina hinya makiria no twakire ku 20 kana anyita uguo niguo ugaga na riu hau no turauga atiriri na niho na ndirecirio na munene wa bururi onake ni aretekanirio guo ati uhoro wa ku delink maundu maya ma BBI na maundu ma 2022 because so long as maundu macio ni linked hamwe na ni maratwarana hau hamwe mukambiria guthi gwika census ya no aragi uhoro wa 2022 no aragi uhoro wa 2022 rai ungijitikĩria ri tondu ni ngihana ta ndi referee ha gatagati-ini ri hanini tondu ndienda gutinia tondu jega kagucia ni urarehe 2022 na tukori no aragi uhoro wa 2022 no kagucia ni urarehe tarekei tuikirie no twacoka no tukurania atiriri tukurutithania 2022 na BBI atia tondu riu ri ihana siasa ciothe tari cia mwaka uyu ukite including document ino iretwo BBI tugucieherania atia kumenyekana atiriri kwina 2022 negoka orio ugathurwo atuike mutongoria na kiria kingi orio ugathurwo no kwa kahinda gaka ri tarekei twambe tu focus turania atiriri ino nayo document ina ki ikwenda atia ne gututeithia atia tukinya hau to delink tuheranie siasa cia 2022 na BBI no ntabarira yake muri ndungigwa maundu maya kundu kungi tiga guku muri university reke tuikirie